Hebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane. Kiuma kiambĩrĩria gĩa kambeini cia mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake iria cikumatwara kaunti-inĩ ithano thĩinĩ wa kahinda ga thikũ 4 ciũkĩte. Icera rĩrĩ rĩa kũmatha kura rĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Gĩthii na Nyamira, kũrĩa president na mũnini wake matĩtĩrithirie nĩ makahotana gĩthurano gĩa tarĩki 26. Akĩarĩria aikari a kaunti ya Nyamira, munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ oigire itanya rĩao nĩ kũhota Raila Odinga na kura milioni 3. Sasa unajua ule jamaa ameanza njaro. Ameanza kusema iko shida na IBC, sijui Chiloba, sijui Safaricom, sijui nani, sheria sijui nini. Kwa sababu anajua safari hii hata shindwa na 1.4, atashindwa na 3 million. Ndio anatafuta njia ya kukwepa. Lakini tunamwambia, my friend, hakuna njia ingine. Kama unatafuta uongozi, musema kweli ni kura ya mwananchi kwa debe. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri nĩ oririe aikari a Gĩthii na Nyamira makeyumĩria na njĩra nene na mamuhe kura ciao nĩguo athiĩ na mbere na mĩtaratara ya ũthii na mbere. Nĩ oririe aikari metheme na ũteti wa mũgayanio ũrĩa oigire ũrahunjio nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Hii siasa ya mwenzetu ya kugombanisha watu na makelele kila siku na matusi, nafikiri tumetosheka na hiyo siasa. Hiyo siasa haitapatia vijana wetu kazi. Hiyo siasa haitasomesha watoto wetu. Hiyo siasa haitatujengea mabarabara. Haitaunganisha Wakenya kwa stima. Wenzetu sisi tunataka tuendelee na kazi ambaye tayari tumeianza na mumeiona. Rĩrĩ riuma icera rĩa mbere rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ icigĩrĩ thutha wa jaji mũnene David Maraga ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ya Nyamira kwanĩrĩra gũkanjwo kwa ũhotani wake. Atongoria a kuma kaunti icigĩrĩ matongoretio nĩ Minister wa ihinda wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ moigire nĩ megũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura cia kaunti ici ciathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri. Tumekubaliana zote viongozi wa Nyamira tutasimama pamoja kwa sababu tunataka kuelekeza watu wetu mahali nchi yote inaenda. Wengine wanasema Kisii is locked. Kisii is locked. We are telling them, sisi sio kweko kwa bahasha. Tumeomba kura na yangu na rafiki zangu zote, Mheshimiwa Pere. Thutha wa gũcerera kaunti icigĩrĩ, icera rĩa kũmatha kura rĩa president na mũnini wake rĩkũmatwara kaunti-inĩ cia Meru, Nyandarua, mbere ya matirihĩre kaunti-inĩ ya Mombatha mũthenya wa Kiumia. Tuko pamoja. Asante sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.